Ate niko kidogo. Dirina ugen kukiro. Mumemereke wa TV ya Gishisho TV mwiritu wekeneta wahua karithi na ore ni mutumia wa DJ Makidi na gutweka kwa kahinda kumbanagia na rirato akuriotu kiruga mwako yu mweru ndeto cia nginya nirio ni kureti kiuga ati riu matigikoragwo rumwe na muthuri wake uria ukikene ta DJ Makidi na gutweka wa wenyewe ni makuriro magiteaniria nginya nirio cia ndeto icio ciao iria fans makoretwo magikinyanira guku nendeini na nginya gyo hindi magipostie kaundu mundu nendeini cia social media magagikoragwo makihanyuka kumoria hihi magikorwo makiyumiria matherie kana ni matiganire kana mari o hamwe na tugakionaga magithema muno gukorwo makiaririria ndeto cia kihiko kiao. Wahua Karaithi arokirie ndumiriri nditu muno ndumiriri ya kieha na agikorwo akiyumiririo muno ni fans na ndumiriri yake makimwandikira ciugo njega ciugo ciihuirwo ni wendo cia kumwikira hinya. Ata uria tukiwe baba wa nirio gukorwo akihuruka mwaka umwe muhituku atanahuruka ni twakionaga mari hakuhi muno na Wahu na andu ni makiendete ndugu yao ya mwana na baba wao na Wahu ni onekete gukorwo na kahinda karito muno kuma riria baba wao akorirwo akihuruka na muthenya wa umuthi kuri mwaka kuma kuma rira korirwo akihuruka andikire ndumiriri emotional na ndumiriri very deep akime dedicate ra baba wao andikire na kuga happy anniversary in heaven dad I still think you left too soon but I am thankful for your time the heavens is lucky to have you and so was I your memory lives on in my heart I miss you every day na areke na kaimboji kauka maithori oro hamwe na kawendo agikiuga ati ni mwaka umwe kuma rira baba wao akihuruka agikimwira ati onaga ta thira na ihenya muno no ati ni agicokagia ngatho nundu wa kahinda karia mana gikorwo hamwe nake agikiuga ati iguru niria agitwikire very lucky ni gukigia na mundu ta baba wao no ndi akirikia ndumiriri yake na kuga ati memories iria ciothe ma created nake agikoragwo na cio ngoro-ini na akimwira ni amumisaga oro muthenya na tugagithio na mbere na kuhoera family ya Wahu na andu othe thayu wa ngoro na meciria ngai athie na mbere na kumomagiriria riria riothe maririkana baba wao naguo moyo wake urathio na mbere na kugia na kihuruko gitathiraga ni thengiro kwa video ino kaindi rukucanowarekno